Makuite bagi na mafuku, ciana ici ithiite imwe kwa imwe nginyagia thukuru-ini wa muthingi wa Mukuyu-ini, mieri itatu ya gutangikira mucii mateguthoma igikinya muthia. Mwarimu munene wa thukuru-ini wa Mukuyu-ini Peter Wanderia akimamukira augite arutani thukuru-ini uyu nimehotorete kumateithiriria gucokereria, akiuga ona thengia ya morito ma muturire ciana ici iri na kihoto gia gukorwo mari thukuru magithoma. Kuma muthenya wa umuthi nitwaciamukira thiini wa Mukuyu-ini Primary School gukorwo ati ni kihoto kia mwana gukorwo agithoma. Ithuĩ ta arutani nitugukorwo tunyitiriire ciana icio tuciteithie gukacha haria iroreirwo ni tondu maundu mangi ni macihetukite riria itarathomaga na maria mari mbere yacio. Gucoka gwa ciana ici thukuru gukinyanirio ni murugamiriri wa aria mari mawathe bunge-ini ya Kiambu Jane Nyokabi, unyitaniri-ini na mubunge wa hau kabere wa Gatundu ya Rugongo Kigo Njenga, aya eri makiranira guthie na mbere na guteithia ciana ici guthoma matari na wagagu. Tondu ni hotete kurehe ciana cukuru na riu ciana icio ci thiini wa cukuru ni guthoma irathoma. Na ni ndakena muno ni headmaster wa cukuru ya Mukuyu-ini tondu ni ya ciana icio ni ciana 10 na ciothe ni ciathie cukuru na cucu wao ni akena. Mheshimiwa Kigo Njenga ni aracinyitirire na aracirehera cukuru uniform na ningi aramahe kindu mangiriaga, na Mheshimiwa Kigo Njenga ni undu wa kwenda cukuru muno atwira tuke tutware ciana ici cukuru na umuthi niguo tugucirehete. Ona kuhana uguo andu a wendi mwega ni mahoetwo guthie na mbere na guteithia family ino na njira itiganite, wagi wa cikaro njega ugithie na mbere na kumahatiriria, amu mutumia uria ukoretwo akimarondari uboco mwega wa o muthenya. Ndamuhoya andu othe a wendi mwega tucoke mucii ucio o ringi tondu ciana riu ni ciathie cukuru, ucio ni thina umwe wamba kwehera niguo tucoke tuhote gwakira ciana icio kuria irithiaga na igagikoma wega. Flora Njokina uria ukoretwo akirora ciana ici agicokia ngatho augite murigo ni umuhuthiire, agicokeria andu a wendi mwega ngatho guku akihoya guthie na mbere na kunyitirirwo niguo kugacirithia miturire ya ciana ici 11 iria akoretwo akirera na morito maingi. Ona wahuthahuthira tondu ndiratinda kunginegena nao no riu umuthi ni maimagarire mariuko hwaini twaraji uguo gukome tugutuke tukome riu ningi rucio muthenya ungi mathie thukuru. Riu ni gikeno giakwa ni ndakena tondu mbere ono uguo marathia thukuru no ndirakinya handu ndiraremererwo, na nikio ndireyarire kuri andu a wendi mwega nao maretikira kunyitirira na ciana cioka thukuru. Ni ngatho nyingi muno ni ndirakena. Handu-ini ha Kameme TV de itura-ini ria Nyamang'ara Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u. Grade 2 ni nani na nani?